tuliweza kuongezea 30,000. Makiaria hindi ya mucemanio wao wa oro mwaka taunini ya Nanyuki, onjoria ya maugite mendekithia maya ti mathurime wega na no mende kugia na giikaro na atongoria ya matanahitukia watho uyu. Muikariri giti wao David Wambugu ni araganite na mendekithia maya akiuria bunge no kwamba kurugamia kuhitukia watho uyu nginya maiguanire. Tutiretikirania nayo na hani tondu ndokite ground kwamba guthikiriria andu anduthi uria mangienda uria matangienda uria mangihota no nduria wene maiko makienda kana uria wira wao sector yao ya wira wao ko hana koguo mawatho macio tutirahoya thirikari yambe marore na ritho ringi oginya ike public participation on the ground nigetha tuhote kumwira haha ni hagirire haha hatiagirire tukuhota tutikohota. Oho onjoria ya maugite watho uyu ungihituka waya kuhuthirwo uru ni aria makwihokerwo kuthingatithia ni amu gutigukorwo na ithimi cire na uiganania. Tocio wa guthima kilogram kgs iria mundu abati gukua na nduthire thirikari no mwaka ikorwo na mubango mukinyaniru makona macini cia guthima tondu gutire ugiuka urugamie mundu wa nduthi umure mundu ukuite ri ni wa kilo 50 na gutie kindu kiria kironania ni wa kilo 50. Ni mendekithia matuthurite ndereti hiu matura-ini ni amu ukui wa nduthi ni umwe uria uhuthagirwo muno ni akenya guothe bururi-ini. Mawatho ti moru ni mega no na magithondekagwo ri no muka mugakorwo mukiusia stakeholders nigetha mugakona na mawatho matarainyiria muno uyu kana uri ungi. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimu.